Twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ni mogeithio, ageni ni mogeithio, ni mogeithio, ageni ni mogeithio, ni mogeithio, ageni ni mogeithio, ageni ni mogeithio, ni mogeithio, ageni ni mogeithio, ni mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Muthenya wa Monday na ngwiraga ndigatiga kuga wonderful, wamenya ndaiga wonderful ukamenya ati maundu ni mega na Jehova Ngai akiriho, na nikio atwarahura na wega na utugi wake na thayu wake ni tondu wa gutwenda na aturehe thiini wa station ya Sky Cable TV Kenya, na onawe agikurehe kuo nigetha wirorere na uthikiririe rugano rwa muthenya wa umuthi. Ngakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, gacoka ngakwira karibu sana, gakujita ugeni na gitio kinene muno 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 thiini wa studio cia Sky Cable TV Kenya. We uratwirorera wi guku na nja ya kuraya, Ngai wa mwe akurathime na nguririkanie sharing is caring, ni tondu muthenya wa umuthi ni muthenya ura ngura ni ngurehagira riri mweru wa mawiko na maundu maria Ngai ekite thutha wa guturuta maruo-ini, thutha wa guturuta mitangiko-ini, thutha wa guturuta menyamaro-ini, maundu maria angika Ngai witu nigetha atukenie na agocithie ritwa riake. Na ngakimenya wi mwega, weekend yaku ni rari njega muno ta yakwa, na in fact yakwa irari njega muno muno kuria mwena wa Karugia tena Team Sky Cable TV Kenya, na njuge Ngai amurathime muno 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 ni ndu wa gwitikira guthi gutungatira Ngai kuria mwena wa Panel Church mwena wa Karugia. Ni turonire Ngai muthenya wa ira na turakiuga arogocwo na arotio. Rekei tuhoe nigetha twambiririe tabari ya riri mweru rucini rwa umuthi, na mugeni witu akiri haha ni gukorwo ngimwira uria agitagwo, na nigetha tucoka tukorwo twamenya rejectedwo ni society niki, what made her being rejected by the society. Mundu rejected no ruo rwa mundu rejected, ruo rwa mundu utiganeirio, mundu tarenda kuonwo ni andu nginya itura, mundu tarenda kuonwo nginya ni andu aria angiciria ni waratake, or to a point of ni wikoraga ringi nginya andu a family ni makinya handu they don't want to see you because you are already rejected. Mugeni witu ru ni rugano ruria ena ruo muthenya wa umuthi, na ni njui ni rugwaka ngoro yaku na ni rugukuhonia, tondu wona ikarire gate kau ngwiraga ha ngurehagira mundu uria honete, ndikurehagira that sick person, ngurehagira that healed person, nigetha umenye na gatina na hena gathabari gakuria ngiuma na kuria urathire. Rekei tuhoe. Ngai witu ni twagutia muno, twakwambararia Jehova nduire, twagatha ritwa riaku Murungu mwega, tondu turaga wiyuritwo ni hinya na uhoti ritwa riaku rirogocwo. Ngai the witu wa matu-ini ni wega ni tondu wa tabari ya muthenya wa umuthi thiini wa tabari ya wariri mweru, twoka gukugoca na gukuruhia na guguthathaia ni uria wikiire mwari wa ithe witu Winfred Mwathani. Ngai witu we woire muturire wa Njambi riria ari hatikaini ukimuhonokia Mwathani, we wamuhaturire hatikaini riria aregetwo ni thi na akaregwo ni andu. Ngai witu ni ndagutia tondu titharu tiga wa muhonokiria umuthi gutingire mundu wikarire giti giki, omiririe mundu wina ruo na mundu uregetwo. Ngai witu ni ndagigutia muno, we tuninagira maruo na menyamariko, we tuohaga nguraro na ugatuhonia. Ni ndaguthathaia ndagoca ritwa riaku thiini wa tabari ya riri mweru ithe witu, nigetha we utike muno tondu ni uhonoketie muturire wa Njambi no kaweiguira tha thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wa aria mari muoyo, tugithie kwaria testimony no Mwathani, ndaguthaitha wega waku na tha ciaku Ngai witu witikire kuringwo ni tha uhonokie andu aria mena ruo, andu aria maregetwo ni thi Ngai na makaregwo ni andu aho, andu aria maregetwo nginya ni arata. Mwathani umaiguire tha ciaku cia makinyira Ngai witu ri wike wega ni tondu wa miturire yaho. Ndaguthaitha roho waku mutheru na Jesu Muruguo, nawe kigongona kia mana kia uthingu mukorwo muri aira thiini wa ndeto ino rucini rwa umuthi thiini wa gikaro giki. Ndaguthaitha nigetha gukorwo
no gwaku gwakorwo haha na utuike muira Jehova Ngai twitikanĩrie atĩ na roho waku mutheru uhoro uyu wathiĩ rĩera-inĩ ũkinyĩre ngoro nyingĩ nĩ ikuhona iria ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ ikũgĩa na mwĩhoko andũ arĩa marona ta matarĩ na kĩene nĩ mekwĩhoka hinya waku Ngai na makwĩrĩgĩrĩra makĩria ya mũno ndagĩcokia ngatho na ndaiga nĩ wega ithe witũ wega-inĩ waku nĩ wa mũrũgwo Jesu Kristo kũhoya rĩu ningĩ gũcokia ngatho amen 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 Mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya reke tuge amen nĩ tondũ amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo ndaigua ndĩna gĩ presence gĩa kũhoya ndiũĩ kana nĩ kĩũndũ kĩira gĩtarĩ kĩrathira kĩũndũ gĩa gũkorwo ndĩ in the presence of God no nĩ gũkenwo na ndĩ mũkenu mũno ndona Baragu haha na tũmwĩtaga Baragu kũrĩa mwena wa Facebook no ũmũthĩ tũramwĩta Njambi na niĩ ngũmwĩta mothe tondũ nĩ njũĩ nĩ mwegwĩtĩka na nĩgetha twĩre agĩũka atĩa good morning Morning too. Yeah. Wetagwo atia na umite ku tondu riu ndu ndakiona ni wacenjia ritwa nyingi riu ndakiuga tukiuge oguo Thia njenjetie maritwa na mathaa na mahinda kuringana na haria ndi hamari ritagwo Winfred Njagua Baragu Baragu ni baba na Jesu ni mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa ni ahonokirie mwaka-inĩ wa 2011 ngagatha na ngacokia ngatho ngera mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take nĩ tondũ hau ndĩ ũmũthĩ tiga nĩ guoko kwa mwathani ndingĩkinyĩte hau nyumĩte itũra rĩa wĩyũmĩrĩrie kũrĩa mwena wa Laikipia andũ aingĩ arĩa mangĩkorwo makĩwatch na makĩview mwena wa wĩyũmĩrĩrie no mamenye na Nyahururu nĩkuo ndũrĩte mũno nĩkuo mũtũrĩre wahanaga ũũ yeah nĩkuo mũtũrĩre wahonokeirio amen thengiũ mũno tondũ wa gũka nĩguo na Ngai akũrathime mũno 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 amen tondũ ndĩramenya wĩna tũrũgano ti karũgano wĩna ũhoro na ti kanini nĩ ũhoro mũingĩ nĩ mohoro yeah wow thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka tondũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ njũĩ woka wĩ mũndũ mũhonu exactly na woka kwarĩria ngoro ĩrwarĩte exactly na nĩgetha ũmĩhe mwĩhoko nĩ ũhoro wa na nĩgetha ũmĩhe kĩrĩgĩrĩro na tũkwambia na karũgano kana tũkwambia na rũgano rũrĩa recent mũno kana ũhoro ũrĩa recent mũno nĩgetha tũkatũhutĩtie rũgano rwaku ruothe nĩgetha wambe ũmĩrĩrie andũ ũmere nĩ kũrĩ Ngai ũiguanagĩra tha na nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mũndũ kĩrĩgĩrĩro-inĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na karũgano ga gũkorwo recently kĩndũ ta mwaka ũguo nĩ ũkoretwo wĩna depression nĩ tondũ nĩ warĩ na kaũndũ ga gũkorire kaũndũ ũterĩgĩrĩire na tuge Ngai witũ nĩ mwega tondũ ũmũthĩ ũyũ wĩ haha na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ maragerera maũndũ ta maya na ũmũthĩ nĩ ũhotete ku overcome no gakorwo wĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ exactly na karũgano gaka ndikwenda tũkahutie mũno no ndagweta ũguo nĩgetha andũ mamenye kũrĩa Ngai arutaga mũndũ na kũrĩa Ngai ahonokagia mũndũ after hĩndĩ ĩrĩa ũrakoretwo ũgĩtigwo nĩ your son mwana mũgima mwana ũrakoretwo arĩkĩtie nginya thukuru and things happened na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire ũhoro wa ma no Ngai nĩ mwega amen yeah na nĩ hotete ku overcome reke njuge maũndũ makoraga mũndũ na ũngĩkorwo ũtarĩ wĩ mũndũ wage gũkorwo nĩ maũndũ moritũ no ũkorwo ũkĩmenya atĩ Ngai nĩagũtiganĩirie so thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo wĩna maũndũ maragũkora nĩgetha ũkamenyaga kweri Ngai wĩ hamwe naniĩ na o Ngai ũcio rĩ agagũteithia kũrũga ikĩro irĩkũ icio ingĩ agagũteithia kũrũga ikĩro-inĩ icio ingĩ mwaka wa 2020 nĩ ndarucire my son nayo mwaka wa 2019 at the same time nĩ ndarucire my dad so thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ 2019 na 2020 nĩ ndahutirio mũno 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 mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ tondũ to ũguo burĩ ti kawaida mũkaria na mũndũ rũcinĩ ũgacoka ũkaigua thaa ithatũ nĩ akua cia mũthenya tondũ nĩ twaririe na baba witũ rũcinĩ rwa thaa ithatũ na akĩnjĩra nĩ ũrathiĩ kũhunjia kanitha-inĩ nĩ aheanaga kiugo arĩ mũthuri wa kanitha wa PCA kũrĩa wĩyũmĩrĩrie handũ hetagwo Bethieri ngwĩciria arĩa maranjigua nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga tũkĩaria nake na akĩnjĩra nĩ ũnyitagĩra na mahoya nyitĩrĩra mũthenya nĩgetha ngĩe na ndũmĩrĩri ĩrĩa ngũthiĩ kwarĩria andũ tũgĩcoka gũkirakira thutha wa ithaa rĩmwe ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo baba wanyu nĩ ateng'erio nĩ ahururu thibitarĩ ti kawaida
tondu mundu twaria nake na ndauma handu no ni akoragwo na thina wa cukari na pressure so cukari ni kugwa waguire na ndagika iyo ihinda rĩa gũthiĩ kuoya gũtwarwo thibitarĩ nĩ andũ aitũra tondu mami nĩ oigire mbuna akĩgĩa na andũ a kũmũteithia baba ndakinyire Nyahururu so nona rĩu hau nĩ 2019 March from there 2020 niĩ hĩndĩ ya corona rĩ ndainũkĩte gĩcagi na ndainũka gĩcagi nĩ ndaikarire gĩcagi mĩeri igana mĩeri 5 harĩa ndacokeire Nairobi ũmũthĩ rĩ na tukionana na mwana wakwa o wega na tukiaria muno that was kwari Friday ya mweri 3 na tukiaria muno makiria na akĩnjĩra rĩu rĩ the life in Nairobi inaenda ikigeuka sasa nafikiria tuthi gĩcagi na mayanko okay na ngĩmenya my brother rĩ nĩ amunyitagĩra na njĩra nene ngĩmenya ona no athiĩ akarĩkĩrie thukuru na kũguo so ndiamũgiragia tondu aikaraga nake ta baba wao so he has been good to me that is my brother ũrĩa nyumĩte thutha na akĩnjĩra rĩu rĩ tondu ndĩcio gũthiĩ gwaka gĩcagi onawe nĩ ngũthiĩ gũgwakĩra kĩ gũgwakĩra nyũmba no twaka nyũmba rĩ nyũmba ĩyo yaku ĩrĩikaragwo no nĩ ũyũ so nĩ mũriũ wakwa but na ngĩkena na twarĩkia kwaria ũguo rĩ ndaumĩte gĩcagi na iria tukĩruga tukĩrĩanĩra tukicoka tukinyua iria rĩrĩa rũcinĩ gwakĩa rĩngĩũkĩra tukiaria agĩũkĩra na agĩnjĩta akĩruga cai gwakwa na arĩkia kũruga cai tukinyua akĩgĩra mũgate akĩnjĩra ke ngũgũrĩre kamũgate-inĩ nĩ ũrĩa kamũgate kena kĩ arĩ he was a joke yani niendete gũjoke na nĩ athakaga na niĩ mũno tondũ na niĩ ndĩ comedian so kĩũndũ kĩrĩa nĩ ngoragwo ndĩmekĩrĩte so rũcinĩ rũu rĩ arĩkia macio mothe akĩgĩra mũgate akĩteke ngũgũrĩre ka Blue Band welcome Nairobi agĩthiĩ akĩngũrĩra ka Blue Band agĩũka akĩhaka mũgate mwanake athiĩ rĩu nĩrĩo rĩarĩ ritũ nake rĩa mũico kũrĩanĩra na nĩrĩo rĩarĩ ritũ nake rĩa mũico kuonana na maitho tondu rĩta ndacokire gũkorwo nĩ my brother akĩnjũria kana nĩ ndĩmuonete but arĩ na story ĩyo no ndendaga kũnyonia mwana ndarĩ no niĩ ndioĩ ona ndirĩ ũndũ ndioĩ atĩ ingiuga ũndũ njũĩ rũgano rũu agĩũka akĩnjĩra my brother ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩ aragwĩta ngĩmwĩra ndigũthiĩ tondũ ndĩrahũra nguo akĩnjĩra Njambi nĩ ũru kũrega gũthiĩ nĩ tondũ ũkũrega gũthiĩ na ũcio nĩwe twatigĩirwo nĩ baba ngĩnyiha we no ũrĩa andũ ahonoku tũnyihaga ngĩnyiha na tũgĩgĩthiĩ kwa my brother twakinya my brother akĩambia kũndebebia they know everything no niĩ ndirĩ ũndũ njũĩ so ona itũra rĩrĩa njikaraga andũ nĩ moĩ no nĩ mararigwo nginya atĩ nĩ arata akwa how they will approach me nona so ona tũthiĩ my brother ũguo my brother nĩ endete mũno kũnyita kĩande athiaga akĩraga andũ nĩ kama sister karĩa kanini so he is good that way etagwo Kĩnyua na tũthiĩte ũguo ngarigagwo andũ nĩkĩ matũroririe ũguo kaina nĩ bakĩmenyerete ũũ what is wrong tũgĩthiĩ tũgĩkinya kwa my brother ũcio mũkũrũ akĩnjĩra rĩu rĩ karathi akĩnjĩra rĩu rĩ mami mũrũguo nĩ aranyitirwo ngĩmũria how akĩnjĩra Buruburu borithi ngĩmwĩra rĩu handũ ha gũkĩnjĩta gũkũ ĩ no gũkũhiũria arakũhiũria mena rũgano rũu ruothe akĩnjĩra Buruburu borithi na ndĩrenda tũthiĩ borithi Buruburu ngĩmwĩra tondu niĩ ngikuhĩrĩirie Buruburu rĩ ndũngĩeka atĩ ndũngĩanjĩra ũguo ũngĩnjĩria ũngĩũkira ũnjoe tũthiĩ tũkagĩre to ti kawaida mwana ũcio kũnyitwo Saturday acoke rĩu ningĩ thaa ici nĩ Sunday na acoke ningĩ rĩu ekũrarwo heho-inĩ ĩyo na o ũrĩa njũĩ mũciari o ta ũrĩa areraga mwana ndũngĩkena mwana waku agĩcaba na ndũngĩkena mwana waku agĩteceka nĩ tondũ nĩ ndoĩ mwana ũcio nĩ mwĩnyihia mwana ũyũ ndarĩ irumi mwana ũyũ ti mũcogothi mwana ũyũ ndaiyaga rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi nona ngĩrwo aranyitirwo camba ũrĩa mwana ciũrũraga nja nika understand ngĩkira akĩnjĩra ngira mũtumia wake atĩrĩ wĩthambe ũndwa
undware buruburu tondu ani ndirona mena ndire ngithii aikaraga ngoroba-inĩ ngithii gucuhuka ũguo rĩ akĩnginyĩra akĩnjĩra mbocoke tiwe ũgũthiĩ buruburu no nĩ kĩnyua rĩu ũyũ wandehe mũciĩ ũyũ kĩnjĩra nĩ kĩnyua ũgũthiĩ akĩnjĩra wĩna mbia mũhuko ngĩmwĩra ĩ ndĩna mbia cingĩthiĩ kũmũruta na akĩnjũria thaa ici mũhuko wĩna kĩ ngĩmwĩra ndĩna magana maigana ndĩna magana mana ndũragĩra borithi aca ndĩna mbia M-Pesa nĩkĩo ndĩna karĩti ũũ koguo nĩkĩo ndĩna karĩti ũũ akĩnjĩra rĩu rĩ nengera kĩnyua magana merĩ mathi na friend yake ũngĩ wĩtagwo Gĩthĩnji nĩo mandwara kũu kwa my brother ũcio mũkũrũ na tũgĩthiĩ rĩu ndamũne magana merĩ rĩ kĩnyua matiathire buruburu tondũ mena rũgano macokire kũrĩa njikaraga na magĩthiĩ magĩikara kũu makĩnina mathaa merĩ ngĩũria kaĩ magĩria mwana kũna buruburu buruburu nĩ ona korwo no gũthiĩ ũguo magũrũ no ngĩnina ndagĩka 20 ndĩna mahenya maya ngĩrigwo atĩ rĩu ona mwandire ũũ ĩ mwana ningĩ kũrara borithi bado na ndimenyete nĩkĩ nona ngĩra my brother niĩ ndathiĩ buruburu akĩnjĩra ikara thĩ ngĩthiĩ kuma rĩ ngĩcemera mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Kanja Harrison nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno aigĩte nduka kũu njikaraga ngĩmuona akĩnjĩra ihĩ wa karo ngĩmũria nĩkĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ what we shall do erwo Baragu eko ndamũtuĩte baba witũ eborithi na tondũ eborithi rĩ nĩ kwendera gũgĩka atĩa gũthiĩ o hĩndĩ ĩyo rĩ my sister akĩhũra thimũ my brother akĩhuria thimũ yakwa akĩmwĩra ndakwĩra ndũkahũrĩre Njambi thimũ nginya rĩrĩa ndĩka atĩa nginya rĩrĩa ndĩkwĩra nginya rĩrĩa ndĩkwĩra na ngĩrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa gũkũ aroya thimũ yakwa na my brother ti andũ arĩa mahutagia kĩndũ kĩa mũndũ ngĩrigwo nĩ ũhoro ũcio mũno ngĩigua ndatukanĩrwo na ngĩthiĩ kuma rĩ nĩho ndakorire gĩcanjama hau nja andũ a kũrĩa njikaraga nĩ mokire rĩu gũkũ kwa my brother o nĩ mamenyire nĩ moĩ na no mekũĩ rĩu moka nake nĩ arigirwo rĩu nĩ ũrĩa ekũnia approach to nĩoĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ya gĩkuũ kĩa baba rĩ nĩ ndarwarire na kũrũ ndakomire mama Rucĩ na ngĩkoma kũu almost 2 wiki na kĩndũ na ngĩcoka rĩu nĩ amenyaga mathĩna makwa na nĩ ũndũ wa kũmaka rĩ maũndũ tondũ niĩ ndianina ndagĩka 5 tũtarĩtie na baba gũcoka kũigua maũndũ macio mathaa manini ndũkaria na mũthe ũguo so nĩ arigagwo ũrĩa kũngora tondũ nĩoĩ no ndĩrwara nona kuma hau nĩrĩo anyitire akĩambia kũrĩra ũcio mũkũrũ akĩnjĩra Njambi you have to accept ngĩmũria kĩ akĩnjĩra gĩcoka nyũmba niĩ ndimũkararagia ngĩcoka nyũmba ndacoka nyũmba nĩrĩo okire akĩnjĩra Njambi rĩu nĩtũgwĩtĩkĩra maũndũ mothe na maũndũ mothe mekĩkaga na gĩtũ ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra ĩ Baragu ndarĩ buruburu nĩguo kĩnyua merwo Baragu Kenyatta thibitarĩ nĩ agũthirwo nĩ ngari hwaĩ na nĩkuo arĩ thibitarĩ ngĩmera rĩu rĩ umai tũthiĩ Kenyatta mũkuma tũthiĩ Kenyatta kĩu ndingĩkoma itonete ũrĩa gũthĩitwo tondũ mbere ĩyo nĩ ekĩte accident nona ihĩna na ndarĩ na marũa rĩu ma driving no mũnini nĩ ũrĩa cioyaga nĩ nduthi ona mũithikiri he is a diet nona ihĩyo na thaicio na kĩgĩa imeka 10 nĩ kĩratwarithia nduthi so nĩ agũthĩtwo nĩ nduthi nĩ ngari na tondũ ndarĩ marũa rĩ niĩ ndiakinyĩrire rũgano rũu so arĩ na kaũndũ akinyaga tarĩ kũ bounce no nĩ nerves ciatwara twa magũrũ twekete atĩa twaregete gũkĩra tondũ wa impact ya ngari na nduthi kũndũ athondekerwo kũgũrũ gũkũ gwakonokete haha gũgoka haha so ndagĩtarĩ cia mama Rucĩ nĩ ciagenirie mũno tondũ nĩ ciathondekeire mwana ũcio na akĩhona ngĩmwandĩkĩra ndagĩtarĩ kũndũ okaga gũthondekerwo nyũmba na ito ndirenda maũndũ maingĩ nginya na thigari nona mũndũ ũyũ ndarĩ na marũa nĩ agũthire ngari ciene ndirĩ na hinya wa gũthiĩ kũrĩha ngari icio ciene tondũ nĩ mwana ũgũthire ngari so
andu kuria njikaraga ni maugaga ati ni akoragwo ekiritwo cuma cuma ici citagwo silver ici cigikagirwo mundu in case angiuneka kuguru no bia mwikiriritie so ona gikuo giake haria giokeire ri mwana ucio haria onekeire ri athinjitwo kuguru ta mburi tondu andu maugaga ni ari silver niyo mendaga gwika atia kuruta but riu ndacokire kuigua riu itura-ini ati ni ari silver kuguru ona andu mokaga kunjuria wa muthika na silver ngamera aca ndakoragwo okorwo niyo iratũmire akue ri mwana ucio ndakoragwo na ki ndakoragwo nayo so ni ndira understand niki ni ndeto iri kumurahe and that is how uguo niguo mwana ndigire na ni ndathie kuria mocarĩ ri tuma haha Kenyatta ni njaragia muno ngaigua ta ndatukanirwo ni ndeto icio ndugutukanirwo tondu in fact rugano ruu ni ruraihu muno and for security purposes of what happened macio ni maundu tutangirehe mitambo-ini na ni tondu wa security na ibatarite gukorwo ikimenyererwo but kire giatuma tu highlight story iyo ni kumenya ati mwana wake ni akoretwo agikua gikuo kia ruo na because of what happened ucio ni tutangirehe onia na mujitikirie na ni tutangiogweta haha because it is a very deep thing koguo mutwitikirie tafadhali tukinye hau uhoro-ini ucio wa kwamba gukorwo uria kwa happenire and again no waigua mwana ni athinjwo kuguru nigetha arutwo cuma so ni karugano kari na ruo runene muno na utindite ugithiurukio muthenya mugima ni andu aria witaga aria nyukwa andu maramenya we what happened no we nduri undu uyu wikarite hau drama-ini na ndukariganwo it's an year back no wacoka nake babanyu no wa muthika rugano ru ti huthu na rugano rwitu rwi haha after all these maundu maya nima happen it is well maundu maya mothe nima happen na wina ruo riu ndenda tukituthania story tukwenda kwamba kuhighlight nigetha tumenye atiriri kiria giatumwa Faragu aguthwo ni depression na andu matimenye inyuĩ mumuonaga Facebook agitheka mukamuona agismile mukamuona akijoke but you don't know why she akoragwo agika iundu icio ekaga Facebook agakorwo ringi ni ara make joke ni arandika tu maundu tungithekia andu because ni arabataraga gukorwo akiheal out of maundu maria aragereire ruo ti ruo ruhuthu na ti karuo kanini na riu karugano-ini gaitu kihawa guthwo ni depression riu tondu ndenda twaririe andu aria arwaru na mundu no ahote ku recover from depression because ngoda twaritie tu story kagu andu mamenye kiria giatumite guthwo ni depression na ringi nginya we nyumba ri ni wandika tu maundu funny but people adore again and this is why I bring such stories because at times we judge people na ndoe mundu uyu kiria kiratuma andike maundu mau we ni uri weyuria hii ukona mundu andikaga post ukenda kuyuria mundu uyu andika u niki all do you lash to comment ugakorwo ukienda kwathibu mundu ucio kana gucomment uguo just for the sake ngiari uhoro uyu ri ndiraria ni tondu nikio Faragu oko muthi nigetha umenye tu maundu turia andikaga rimwe tene kana hindi yo gatene arandikaga under depression nyumba atari mundu angishare nake atari mundu angira maruo mari aragerera tondu ni amenire ni igure ginya society ta yambia kumureject and that is why our story is all about reject on society tukathini wa depression he mwanake wandikire Facebook hindi imwe na ni ora thimu akiandika ndiraigua kwiyuraga njikitwo it was a wrong story na ni ndengeraga muno kwenda kumenya mundu ucio andika niki uguo Facebook na mwanake ucio ni thimu no muthe thimu no wa Nyeri and I lashed and looked at the story na ngiona story no ti huthu mwandikira inbox ngimwira mbere ya wikite uguo renda gwika this is my number please call me mwanake nda hesitate akindumira message akaja ndingihota gukuhuria this is also my number can you call me ni na ngihurira mwanake ndamwaririe muno na ngimwira ndukeite tondu Ngai ena bata nawe muno na mbere ya wiitite ri no ureke njuke ngucerere tuonane maitho kwa maitho unje niki giatuma wiite akinjira hari andi ndungihota guka ngimwira can I make a session with you daily hwaini ngakwaragiria kindu kiu wagite ngakuhe na thimu ino yako akinjira ni twaririe na mwanake for 2 weeks na ndimuwi juzi after 2 years niguo aranyendekire aranjira you saved my life exactly. Today I am alive because you spoke amen niguo ndirenda kuga ati mundu wana mundu akiandika tu maundu Facebook because of your testimony
rekei tutige kujaji andu rekei tutige just go comment for the sake of commenting tondu ngoro nyingi ciena ruo ni waikara nyumba wina ruo na ni waguthwo ni depression. How was the experience? Ndarekia guthika mwana ri ni ndona ta society tiganite na niĩ no we mutumia witagwo Warithiani tagwo Njeri tũrĩa rika nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ nĩokaga kũndora nyũmba ona njaga rĩ nĩokaga. Okay, if I can talk the truth niĩ nĩ ndaikarire nyũmba mĩeri 5 kuma ndathika mwana itarĩ ndoima nja. Nyonaga andũ othe ta maranyona makambia kunjaririra ta andũ othe matarenda njarie nao ta yani ta ndiganĩirio nĩ andũ nginya kũndũ ona ndathika mwana rĩ ndonaga nginya andũ aitũ ta mathũire tondu ona ndathika mwana ndararire kuo Saturday yo ndamuthikire na Sunday ndari Nairobi. Andu kwenda guikara kuu ndikwenda tondu ndikwenda kuona nginya kaburi kau tondu tikawaida tiahuthu ukoragwo ati ndirauma njoguo ngathi uguo ringi ngithii aria ndirathi ngona kaburi ka mwana wakwa na ni ndaikara tondu na ndanina mwaka itari ndainuka already you are depressed. Last week but one ndio ndari gicagi hindi cukuru irahingitwo ndiendaga but I have to accept ni ndetikirire macio mothe na ngimenya Ngai ni arehaga mundu kindu na kingi na ngimenya otoria acokeria Ayubu kindu na kingi ri I'm still waiting. Sure. Yeah. Amen. Yeah. Na riu I thank God ndrona we healed. Na turugano tutu ni tuingi muno ni tuingi nginya ungigoka gukinya haha na njuga bata wa tabari ya riri mweru ni gukumenyithia ati we are not perfect. Exactly. We are not where you see us today ati hau ni ho toimire tugikora twi haha umuthi ni tumite handu haraihu. Na by the way hena karugano kangi still o kabatanite na rugano ruru nigetha tucoke riu guka he baragu uyu riu mwega uyu honete uyu thiritwo ni maruo tugicokereria tondu ndenda gukorwo ngitambura andu aria me mitambo-ini ndenda tukorwo tukiaria uhoro wa hindi iria wakoretwo wi ukinywa njohi muno ugakoragwo ona ndwiyui you are not yourself. Yes. Tondu mundu he haria aimaga nigetha mbekore haha nginya ukaigua ndigwa ta ingienda Ngai niguo riu ndenda tucokerie na karugano kau reke nyambe ndambura andu ame mitambo-ini nigetha twire wanyuaga niki na wanyuaga ki tondu no ikiri mithemba riu no ngienda unjira wanyuaga muthemba uriku mundu gwitwo Anthony Ayubu my brother all the way from UK aja morning Shiko and Jambi tugakwira hi mundu ugu twa Monica wa Gitengera kuno akithita Wambui Striza Wambui yune Wambui akora giuka mitambo-ini thengio muno tata Monica wa Gitengera na ngwihoka ni urakinyire wega twini wakwa kuma muthenya wa ira rira turakiri kuria mwena wa Karugia na ni urangenirie muno by the way no ndigwikwanira mitambo-ini tondu ni urekire kaundu gatari kega mwina mundu gwitwo Shabiki Damse wa Ndungu ningumutumanira kiama mundu gwitwo tata Monica thengio muno mundu gwitwo David iga guku kibira twi hamwe muno thengio muno David I salute you and may God bless tata Monica akete Aizongesh Nyambura Mustavi gaceka ka Nyambura Nyamu from othe makoma kigira mitambo-ini David Mwangi maine tata Monica wa Gitengera kabisa niko ndani thengio sana Nyabu Mtavi araiga tata Monica thengio muno ndoka tata mundu ogwetwo Nancy Njoroge arakijira mitambo-ini mundu gwetwo Yuni wa Boy thengio muno kairitu ndauna wi mitambo-ini mundu ogwetwo Kiama Ndegwa wa Joseph thengio muno onake mitambo-ini tata Monica ametete kumeta ndarenda itheru mundu gwetwo Peter Mugoro thengio muno wi mitambo-ini Nancy Njoroge thank you sana na wi mitambo-ini mundu gwetwo Bishop Job Kagwe thengio muno mutungatiri MC Zani Matata pia huko kwa mitambo Yuni wa Boy gona arageta Sami Musau Sami mwenyewe Sami Kariuki othe makoma kigira mitambo-ini Jogona Fita ona wi mitambo-ini Meri wa Maitha wi mitambo-ini thengio Nyambura thengio muno na ndona ni wambia kumeta arageta Grace Kima mundu gwetwo Shiko Simon Shiko Kamitha volume ya guest iko down woye okay ni akuongerera hanini ni akugeria kuongerera but I hope mmesikiza story yake mundu gwetwo Nyambura thengio muno mundu gwetwo Kevo wa Thitima na Kevo ni ndirakoretwo ngigwetha ndiramenya kuragithire atia mundu gwetwo tata Monica thengio muno araiga wakitega iga sad ni sad tondu wona mundu agitheka agithie na bara uguo
It is good to know mundu ucio ni akoretwo akigerera maruo. Mundu gwitwo Tabe Peter we mitambo-ini thengio muno yu ni wambuire iga story ni moto sana thengio. Mundu gwitwo yu ni thengio Mire wa Maitha Santi Kawera kugwera watching Lea Muriithi thengio. Mundu ogwitwo Kawira thengio muno othe. Mundu gwitwo Honorable John wa Narumoro thengio muno nawe mitambo-ini. Mundu gwitwo Tata Monica Raiga okay thengio muno. Sauti si clear. Oh no, what is happening? Kevo wa thitima shiko kamidha tuski. What is happening? Tata Monica okay. Hata saa hii bado ndiramenya what is happening. Betty Jere Kuochivi Joyce Shiro Geitheria mugeni thengio muno ngumugeithia Damsha mwari wa Ndungu urakiwa Tata Monica wagitengera ni waigua ni ndiratumwo kiama undu iria murekire mutingeinithia andu mugithi Ngai mwathani. Joyce Shiro mase maringa ni aretwo mitambo-ini. Betty Sire Jerry thengio muno we mitambo-ini na Damsha no nyende unjire kana volume mwena waku e sawa nigetha tukorwo tukimenya what is happening. Gwiciria volume yo e sawa. Thengio muno na Betikaro Jeremy thengio muno ndakona mitambo-ini inyuothe Shize Waweru thengio muno Kevo inyuothe ara makoretwo mukiingira mitambo-ini ndejoe kwi andu mareuria na ngoro ati ulikuwa mkunywaji ngoro mora mundu na kariri kangi keho makarigwo atiriri oyu umekaga fan yule mpole mwene othe ni makomega mitambo-ini ni mwe no karugano akoragwo agituikiria kuria kiria thiini wa mitambo mundu ugwitwo Faragu umuthi rugano rwaku ni runene biu ndururaihu na twambiriria na ruria rwina ruo muno iga rutuke turikiririe uhoro wa depression no ruracokire kuhona na ndrenda tuko tukiaria uhoro wa hindi wari mundu wari ndiro nigetha ru nginya society wonage ni ku rejected piore hari hindi wari rejected etondu wa gukorwo kinyua niguo cikwambio kuri ici nacio ici tuguciambio haria nigatuka tumenya atiriri kiria kiratuma depression irakugutha uguo okay rira ndaikara mwena wa gwitu gicagi andu etagwo wirumiriria ni twanyitanire na icera icera ni riteaga na okay wakaithia tucokete na rugano to ni runene muno ndirona andu guku no marari uhoro wa thauti ri na kuri andu maraiga iko sawa kwina angi maraiga haiko sawa reke twambe tuthie break ya ndagika 2 tutunywe tumai tucokererie tukatumenya alikuwa mkunywaji kwa nini guku ni Sky Cable TV Kenya geto shikwa kamitha ndugathiore mitambo Super highway,
thank you sana sana mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ngakwira karibu o ringi nitwarikia gucokereria thutha wa gukorwo mugitwira kuri ona maundu maragithirira na ndimwira ici thondeketwo na moko ma andu rimwe ni ciukaga ikarwara malaria na no nginya igithecwo cindano nigetha maundu makorwo magikiagira na ngwiciria no cirware tondu ira tata Monica wagitengera mena dams mekwenda guthukia kigongona riu ngwiciria nikio na macini akarite guku no Ngai akiri o mwega na mwathaka nani no ngumwanirira ingirikia safari no ngathiirikia itamwanirire to mutingiguithia muhunjia ngionaga mundu ugwitwo tengio muno Kairitu ka Wangige araiga njugaga wona mundu agithie akiyaragiria wiki bara atiganagwo nake matondu ndu ikiria kiramugia sahi okay tengio muno tamoni kwa gitengera last born wa Gikuyu nae ni woka David tengio muno Shiko Simon ndona ndumiriri yaku na twakorwo tugithondeka handu hau na ni wega muno mundu gwitwo Damshe mwari wa andu ngwarori ati wanyuaga ki karia Nyambura Mustabi tengio muno Kairitu ndirona urugite kuruga na mundu ugwitwo Wanjiru wa Ndoro onake ningira mitambo-ini David onake ndona akirugaruga na mundu ugwitwo Tamoni kwa gitengera yakwa wikare o hau na no ndikwanika guku nigetha njuge mundu murekire na Damshe no mundihire ngire mundu ugwitwo Baragu nitwoka thini wa karugano gaka kama maundu maria ukoretwo kigerera na kirega tumito rejectwo ni society na of course thini wa rugano ra tukwambiriria ikoni hindi woka ni wega ukorwo kimenya ati ni mundu nigwa rejected ni tondu wa maru na tondu wa maundu maria maragerera na thutha wa karugano gake kareka tumaguthuru ni depression ni wega mbere yo anyitithania tuothe hindi anyuaga muno na nginya gutire mundu wendaga kumuona wanyuaga niki eketu warikia thukuru tumaruka nĩarĩkĩtie ndatigire form 2 atigire form 2 ũgũthoma rĩngĩ ingĩgĩthomire tondũ wagĩa arata tondũ ndĩna ũrata no nĩ gĩtume ho ndigũtinda ngĩmagweta twacerangire na ũguo o matiatwarĩtwo secondary nĩ aciari ao no nĩ ndarĩ mũtware although ndakĩrĩ ndĩ school na harĩa tũyanĩire nao rĩ ngiura muciĩ oni mamenyete kunyua no twekĩte iti hamwe tukiambĩrĩria kunyua njohi cibu wa gwitũ ũyũ nĩwe watũnyitire cibu ĩtagwo Kĩnyanjui na nĩndĩmũcokagĩria ngatho mũno nĩ tondũ ona ũmũthĩ tũngĩcemania na cibu ũcio wĩtagwo Kĩnyanjui nĩ anjĩraga nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũgarũragĩra mũndũ mũtũrĩre nĩ tondũ cibu hĩndĩ ĩyo nĩ atũhũrire we kaharo karĩ kega twahũragwo na nyahunyo na ngĩgĩtĩkĩra gũgĩcoka niĩ mũciĩ na ngĩcoka thukuru kuma hau ndarĩkia baba nĩandwarire kothi 2-3 agĩcoka akĩndungũrĩra kĩndũ gĩtagwo Senior Jamii akĩnjigĩra handũ hetagwo Nyahuru taũni arĩa mararogwo cime Nyahuru nĩnjũĩ nĩ maramenya ũmũthĩ ũyũ Ciko ingĩthiĩ Nyahuru nyonekaga tarĩ Cibũ wakinya nĩ tondũ ũrĩa twatũraga na andũ acio kũu ndikanoririkane 28 kwĩ hĩndĩ Nyahuru gwakuire andũ nginya mũtutho okĩire mathiko andũ marĩ 12 na hĩndĩ ĩyo makuire nĩ njohi twanyuaga nao okay fine ndarĩte ũguo Senior Jamii yaga wĩra rĩ nĩ ndathire ũguo ngĩtuĩka makanga nĩ hũrĩte ngari mbaru Wanjikũ na kũu nĩ ndathũkũmanga nĩ tondũ ndaikara kũu almost mĩaka 6 after kũrĩna Senior Jamii Senior Jamii rĩ nona andũ nĩ mambire kũgũra tũthimũ nĩ twagĩa raithi so Senior Jamii nĩ yaga kĩ nĩ yaga wĩra baba akĩnjigĩra saruni anjigĩra saruni rĩ ndahingire saruni ngĩtuĩka kĩ gĩtuĩka ikanga rĩu kũu nĩkuo ndatuĩkĩire worst kũu nĩkuo ndanyuaga njohi na nĩ ndamĩnyuagire we naigua rĩu nginya aya marakua nĩ tondũ ngũgĩthiĩte ga school tũratũ school ndarutaga wĩra na kambuni ya Fuenti Sacco nĩ ndathiaga Nyĩrĩ nĩ ndokaga Nairobi nĩ ndathiaga Naikuru ndathiaga Embu so ndarĩ ikanga rĩa ngari icio rĩu wathiaga wĩra na kũringana na ndereba ũrĩa mũraiguithania nake mũgathonga nake rĩrĩa atareterera namba okorwo kwĩna ngari nyingĩ ta rĩu Nyahuru gũkorwo na ngari nyingĩ so nĩ ethaga mũndũ wa kumĩra nake rĩu niĩ ndarutaga wĩra ũrĩkũ ndarutaga wĩra ũcio no nĩ tuonaga mbeca no mbeca icio tuonaga rĩ ciarĩ cia kũnyua na gwĩkenia ciarĩ cia maũndũ macio
So njohi twanyuaga o muthenya na makanga na ona tukinyua njohi nitwanyuaga bangi na ingĩiguire baba nĩ aroka Nyahururu mami nĩ anjĩraga ui baba gũ nĩ aroka Nyahururu kamũconorithie na ndũrahota gũkangore ndĩ mũrĩu baba nĩ mũthuri wa kanitha andereire kanitha-inĩ nĩ ndahanire ta ndarwarire kĩongo nĩ ikeno nĩ raha ona ndĩrona mũnene nĩ ũndũ ndĩrona mũnene so mami nĩ okĩrĩkaga atĩrĩrĩ ui ndũgaconorithie baba wanyu nĩ aroka Nyahururu nĩ aroka Nyahururu bengi so ndehithagĩra baba witũ ndiendaga baba nyone tondũ ndirenda mũthuri ũcio ainũke pressure ya igũrũ kana cukari wĩ mũhaicu so ndiathiaga stage mũthenya ũrĩkũ rĩu nĩ amenyekete nginya nĩ andũ a stage so nĩ manjĩraga mũthĩ arĩa tondũ baba nake athiaga na ngari ĩrĩkũ twathiĩte ũguo nginya baba agacimena rĩu ndendaga kuona rangi wa bwenti handũ tondũ ona gatarĩ gũndĩratũma ngorwo ndĩ mũndũ akangiria nduĩke makanga akanjĩra oka akangũrĩra nguo cia kwendia ngaciga nyũmba ngacoka stage nona so baba nĩ ageranĩtie na niĩ mũno makĩria na nĩ athiĩ na mbere na kũhurũka tondũ ũcio mũthuri nĩ arameragwo legend nĩ tondũ to ũguo tũhũ nĩ ndamũgia ihinda iraihu na harĩa ndahonokeire rĩ baba nĩ okire na agĩcokwo nĩ thayũ na tũkĩgĩa ndũgũ yarĩ nene mũno so nginya ingĩonekire itũra atumia moragia mami nginya arimũ akwa ndĩ primary moragia mami ndĩ tondũ no itũra ndathomeire cukuru tagwo Nyambogici primary na nginya arimũ kũu nĩ moragia mami we nĩ mwarĩguo taragĩria nĩkĩ ũtaragĩria mwarĩguo nĩgetha narĩa gĩtige ũrebi atige ũmaka nĩ ti ũndũ ũrona mũnene nĩ ona ingĩgwire nĩ waruma mami nĩ gũkũhũra kwarĩ ndagĩka tondũ ndirĩ ũndũ ndĩrona mũnene ũkĩrĩ na kĩbangi nĩ ndĩkĩringĩte nyende kũigua ũrĩa camaga njĩrwo haya kuma hau njohi twanyuaga hwainĩ twarĩkia wĩra na nĩtweranaga atĩrĩ twĩ stage ũguo ona stage iciarano rĩteanaga bado nĩtweranaga nĩtũringe kĩnuthu nĩgetha tũke atĩa tuone wĩ ndaugaga atĩ ũtanyuĩte ndũngĩona bahati ya wĩra so no nginya ũngĩanyuire nĩgetha wĩke atĩa wone wĩra ngĩũka gũtiga njohi ndatigire njohi o kũu stage na nĩtigĩire o kũu nĩ tondũ ndanyuaga biũ ngakoma thĩ ndakomaga thĩ cikũ na ndakoma thĩ nĩ ndahonokagio nĩ ndahono he handũ hetagwo o hau stage rĩ he kĩnyuĩro gĩtagwo Keno he madamu ũmwe wandogotire hau na akĩnyinũkia gwakwa na nyinũkia gwakwa akĩnjĩra nĩ ndĩrabatara kwaria nawe ũnyonereire ũtanyue okay nĩ ta my sister ya mũkũ tondũ madamu ũcio arĩ wa kuma 75 ũguo nĩ arĩ na ngari stage ĩtagwo ya Kĩwanja harĩa ndaikaraga so she was close friend of mine rĩu okire akĩnjĩra Njambi ndĩndanjarie nawe na nĩ anjaririe na njĩra yarĩ nene mũno nĩ tondũ nĩ ndarorire ngĩona kweli etagwo Ngonyo kweli Ngonyo kaura Ngonyo wa IH kweli mũndũ hena ũndũ aranjĩra nĩ tondũ ataimanaga nani harĩa ndarĩrwo rĩ akangĩra akandwara kĩ akanyinũkia nĩ amenyete gwakwa anyinũkia gwakwa rĩ akandiga rĩu na harĩa oire ikinya rĩa kũnjarĩria hau no kũndana ũrĩa anjarĩirie rĩ nĩho ndatigĩire kĩ nĩho ndatigĩire njohi nĩ tondũ Ngonyo nĩ akomaga thibitarĩ now and then and because arĩ kangaria ngari ĩyo yake rĩu ithuĩ airĩtu twarĩ makanga ta airĩtu mũgwanja ũguo nĩ twathiaga nĩ twanyitanagĩrĩra ũguo Ngonyo akoma wondi rĩ nĩ twathiaga kũmuona Nyahururu kĩ Nyahururu wondi na Ngonyo nĩ andũ arĩa nake nĩ oimaga nginya thibitarĩ ekĩrĩtwo maĩ okaga manyitĩte ũguo agoka kũrora ngari stage nĩ kũrĩ gathĩna tondũ tiga Ngai atangĩgũkũra kũu stage we ndũngĩkũra arĩa twanyuaga nao cikũ ona ũmũthĩ no manyuaga and they are still alive no manyuaga no ũkĩrora mũtũrĩre wa andũ acio rĩ ndũngĩwenda nona ndũngĩwenda tondũ ona ingĩthiĩ Nyahururu wĩiga mũndũ anjĩra ũi heiganaga ũi magũkũhe igana ũkanyue njohi mani ciakwa itinyuagwo nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai ũrutaga mũndũ kũu so niĩ ndituagĩra andũ arĩa ndĩrona makĩnyua tondũ aingĩ manyuaga either icera either kwĩyaga
tondu hindi yo wi ku stage gutiro ndurora munene kwina athuri ari kare baba no tutionaga ta mari undu riu ni ati owekaga watumite kinya andu makone ma ku reject tondu riria gwithi kinya atumia ni mathire kuruma mamuku kwa mamu wanyu ndakwaragiria ni tondu ndire kiugo itangiagwetire tondu ndi mama makwa yeah and I thank God ni ndoimire ku ona ingĩiguire nĩ wacongoirana na gwitũ we no thamire itũra but rĩu nĩ manjĩtigĩrĩte mũno nĩ rumi nona tondũ hĩndĩ ĩyo ũhũthĩrĩte indo iria rĩ ndũrĩ ũrona ũngĩkũmakia nona okay Ngonyo nĩ angorire akĩnjĩra wini ndũkone tarĩ kawaida niĩ gũkomaga wondi ndiumaga na ndĩna mwana ndĩrathomithia by then arĩ na mwana wĩ form 4 no niĩ rĩ ndarĩ o kanini bado ndiarĩ na mwana ndarĩ o mũnini so Ngonyo akĩnjĩra ndũkone tarĩ kawaida gũkomaga gwakwa wondi ngoima ngakoma rũciũ ngoima na ti gĩkeno gĩakwa ndanyuaga ũguo nyuaga no niĩ nĩ ndarĩpirwo nĩ arũme aigana nĩ arũme 6 na arũme acio manĩrĩpire harĩ o gatagatĩ-inĩ kao marĩ arwaru mũkingo nona akĩnjĩra nĩ ndũkone tarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩndĩaga niĩ nĩ mũkingo ngoragwo na we tondũ wĩ kairĩtu kanini rĩ wona wathaka nayo kũrwara mũrimũ ũrĩkũ ngotangĩthimwo thaa ici wona ndũrĩ rĩ wĩre Ngai akũninĩre nyota ya njohi wĩre Ngai akũhonokie na Ngai agũkũre ũkombo-inĩ ũcio wa njohi he nĩ ndarĩrire mũno Ngonyo anjĩra nĩ mũrwaru mũkingo na nĩguo ndamwendete no nona nĩ mũkũrũ kũngĩra na haraihu no ndirĩ na mwana no we na mwana nginya form 4 so nĩ mũkũrũ nĩ ndarĩrire mũno na ngĩrira mũno na ngĩigua ndemena mũno na ngĩra ndagũrire njohi ngĩmĩita ndaigua andĩitagwo ndagũrire njohi ngĩmĩita ngĩra Ngai ũguo ndamĩita nĩguo ndĩrenda gũite nyota wakwa ndĩrenda ũninĩre na mĩario ya Ngonyo rĩ nĩyo yatũmire ngatigana na kĩ ngatigana na njohi so nĩ andwarire St Mary's ngĩthimwo ngĩoneka ndĩ sawa ndoneka ndĩ sawa rĩ akĩnjĩra rĩu nĩwe na mũtũrĩre waku ũngĩgakua ndikorio wona atĩkire nginya time akĩofa akĩndwara ngathimwo kwa Catholic na ngĩthimwo rĩu tuona status akĩnjĩra no na ndũrĩ mũrwaru tigana na njohi na nĩ ũgũka kũnjokeria ngatho mĩario ya Ngonyo twauma hau nĩ ndanyuire rita rĩngĩ rĩmwe nĩ ndanyuire rita rĩngĩ rĩmwe na harĩa ndanyuĩrĩire rĩ ũtukũ ũcio ndanyuire rĩ Ngonyo akuire ũtukũ ũcio mwathani akuire ũtukũ ũcio na harĩa Ngonyo akuĩrĩire rĩ ndambĩrĩirie gũthagunia mĩario ĩrĩa ekire ĩrĩa aranjĩrire nĩ ndarĩrire mũno na ngĩtwĩtua ngiuga ndikamĩnyua rĩngĩ na ndikanyua na ndikanyua so na tũgĩthiĩ nginya maoperesi ma Ngonyo andũ makĩnyua niĩ ndiranyua no matiramenya thĩna wakwa nĩkĩ Ngonyo ona andũ magĩthiĩ mathiko tondũ andũ nĩ makangarani twakuaga njohi tũgaikĩria mũndũ athiĩ akanyuagĩre kũu twahanaga ndona skundi kau ndarĩ karĩa ũkĩmenya nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na kũrĩ Ngai ũcenjagia mũndũ na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ njĩtagwo Wini na nĩ niĩ nyinaga nyĩmbo cia kĩgoco okay na rũgano-inĩ rũrũ rwaku rwa njohi andũ nĩ manyua nĩ makua we ndũnakua niĩ ndiamakire nĩ ũndũ mũnene after rĩu ona ndiamakire ona arĩa marĩ distributor cia njohi marĩ aratakwa mũno ona he mũndũ wanjangaga kĩrabu akahũrĩra thimũ wetagwo Paulo autaga wĩra mocarĩ andũ a mocarĩ nĩ marĩ mbeca chiku Paulo yani ona ũmũthĩ ũyũ Nyahururu gwĩtagwo kwa Paulo Nyahururu General mocarĩ ĩtagwo ya Paulo tondũ he mũndũ ekaga gwĩtagwo Paulo arĩ mbeca takĩ atwaraga twĩna andũ metagwo Awili agatwĩra mwĩkũ tũkambata kĩrabu gĩtagwo Thenya na ihenya tũgathiĩ tũkanyua njohi na ndũngĩgũrĩra nĩwona so rĩrĩa ndatigire icera rĩu rĩa Paulo ngĩtiga icera rĩa makanga ngĩtiga maũndũ mothe na ngĩtuĩka mũndũ nĩwona
no ndatuikire mundu haria ngonyo kiria atia haria ahurukiire tondu ndo nani ni ngugia na ihinda ria gwika atia ria kuhuruka no tigire njohi tondu niwendete aca ni kimako kianyitire na ngenderio guoya muno ni ngonyo na guoya ucio wake niguo turaga undeithĩtie nginya thaa ici ati ona tungĩthie hakana ha ona ngore kenyuo ni tutuage aria maramenywo aca no ndungikunda no ni ndihuti interesting agakorwo nĩgũgĩcokorwo arenda wĩigue nĩwagĩa maũndũ ma kũritũhĩra but I think maũndũ mangĩ Ngai ekaga nĩ tondũ nĩendete gũtũthara na nĩendete gũtũhonokia. Mũndũ ũgwĩtwo Eddie wa Subukia araigatia Monica twĩkuo thĩinĩ kila mtu akona pombe ataguo ũyũ kwenda ũmwenderio ya ta ngonyo maka oyo kwendereria guoya Monica wa Gĩtengera ũkwenderia guoya kĩngonyo ati weiguaga wĩgĩtanga ũkomete thĩ bara inde manga ndero na thari gaiga Faragu arithete kanuo ati ndagũtua mũndũ aimaga kũraihu Ngai ndake maka Faragu nĩwe kana ni mwingine tinie nĩ neighbor kegwa ni timaria nĩ kĩgwathie rĩu Ngai mitambo oi kakwagĩa thĩna nani hana pombe nimenderio aria maranya nĩ manyue sisi waweru ndagĩithĩka ũragĩithia mũndũ gwĩtwo David ona Monica wa Gĩtengera igate kila mtu akona supu Jesu reke tũnyue thubu tũtobore na rĩu rĩ gwathio nĩ gũtiga ũmakanga kana ũgũthiĩ na mbere ũmakanga no ũtigire ũmakanga ũngĩenda gũcenjia cenjia maũndũ-inĩ maku me mothe ũcenjie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ũcenjie mĩhumbĩre yaku na makĩria ũcenjie mĩthiĩre ĩrĩa ũrathiĩ nayo so nĩwatiga rĩu nĩwatiga ũmakanga what will happen later ndatiga ũmakanga noho njohi nĩ ndamakire gĩkuũ kĩu kĩa ngonyo tondũ ndonire nginya ũmakanga kĩũndũ nĩ gĩũkaga nĩgetha Ngai egocithie ndinakiuga nĩ wega ũguo agĩtũtigire no nĩ akĩhurũke ũhoro akiuga pombe ulifanya Faragu hivyo alikuwa anaharibu stage yote ya Bururu ndia kuga ũgũcokorore naku rĩu ndauma hau rĩ ndacokirwo na mũciĩ ngĩgĩa kana getagwo Karo na ndarĩkia kũgĩa Karo rĩ nĩ ndahikĩte ũgũcoka mũciĩ ndauma stage nĩ ndahikire no ndarĩ mũritũ nĩ twarĩ ndũgũ na ndereba ũkũria ũkũria kana ũkũmenya ithe nĩndoĩ tondũ ndathigĩte njohi otho nake tũkĩmenya nĩirio kwa njohi nĩ ndagĩa mwana rĩ ngĩambia kũmwĩra nĩ ndĩraigua ndĩna kĩheo gĩake gĩgĩũtungata nĩ ndĩraigua ta ingĩina nĩ ndĩraigua ndĩna mwĩto ũcio ngĩambia gũtunga rwĩmbo na niho ndatungĩire rwĩmbo kũringana na kĩrĩa ya ngonyo ngĩina rwĩmbo rweragwo atĩrĩrĩ rĩrĩa ngarĩkia wĩra wa thĩ ĩno nĩngainũka igũrũ gwĩ Ithe witũ nĩakanjoya aithe ithagu-inĩ ruo rwothe ndikarũigua rĩngĩ nĩngomboka niĩ na mathagu wathiaga ũguo koguo gĩkuũ kĩa ngonyo nginya nĩ gĩa gũtua nĩ kĩanduire mũini nĩ gĩa gũtuire mũini wow she continue resting in peace na nĩ wakĩhika rĩu nĩ ndahika nĩ ta kũhika ndũngĩmenya nĩ ta kĩ tondũ ndĩona no ũhike ĩyo ndũngĩahikire nĩ ndahikire ngĩikara ta mũtumia mwega kĩhiko-inĩ kĩarĩ kĩa mĩaka 2 cikũ na nĩ ndoimire ndamera nĩ ndĩrenda kũina tondũ o gatagatĩ-inĩ ndacemania na challenges ngorio nĩ andũ rĩu erĩ mũrebi ũngĩina okay fine nĩ ndahonokete no ndiahonokete kĩa biũ ndahonokete atĩrĩrĩ mũturu wa mũirũ akĩhunjia turia maru ĩrĩkĩra mwathani uga mwathani nĩ akũrekera
Ũguo nĩguo ndetĩkire. Yeah. Na ngĩgĩa na wĩtĩkio ũcio wa kũmenya atĩrĩrĩ, ũcio no ta ũrĩa mũhunjia angĩkorwo haha. Ndiathiaga kanitha rĩu ndatigĩte gũthiĩ kanitha ona thutha wa kũrerwo kanitha-inĩ. So nĩ ndaturirie maru ngĩmbara mwathani ũcio. Rĩu nĩ ndatũrĩte njugĩte atĩa? Ona ingĩgoka kũhoerwo rĩta-rĩ, ndahoirwo rĩta already rĩu ndahonokeire kau ka mũirũ. Na thutha ũcio ngĩruta nyĩmbo. Mona? Ngĩandĩka nyĩmbo we ciarĩ nyingĩ biũ. Na rĩu he rwĩmbo ndainaga ngauga tigana na niĩ ngoma. Tondũ no andeng'eragia na ndaiguaga haha nĩ harenda. Tigana na niĩ ngoma, tigana na niĩ, tigana na niĩ, woi ndiende wa Jesu. Nĩ ndainaga kaũndũ ta kau. Na ngauga rũgendo rũrũ nĩ rũritũ. Rwĩna ihĩngĩca nyingĩ biũ tondũ nĩ ũrona nyama, nĩ ũrona njohi. Nĩ ũraigua we wĩ haĩrĩ maũndũ macio. Ũguo nĩ ndaugaga rwĩna ihĩngĩca nyingĩ mũno. So ndera andũ nĩ ndĩraigua nĩ ngũina. Manjĩraga we tũrĩa tũkũhothanĩria ũige kĩbanda kĩa nyeni. Tiga gũtũhe wana ũcio. Ngamera aca niĩ nĩ ngũina. Na ũmwe ũrĩa wanjĩrire ciugo icio-rĩ, nĩ ndacokire gũkĩgĩa na mũini o wa itũra rĩu rĩao. Na gũgĩtuĩka nĩ ngwĩkĩrwo posta-inĩ tondũ nĩ ndarĩkia kũrekondi rwĩmbo. Ndekĩrwo posta-inĩ nĩ ndathire kuo ndĩ mũini. Nĩ endire gũka gũ-confirm nĩma kana nĩ niĩ ndĩreka atĩa kũina. Tondũ harĩa anjũragĩire ngoro akĩnjĩra njige kĩbanda kĩa nyeni, ndamwĩrire apana, I won't, na nĩ nyeni ndigũkera. Ndĩrĩaga ciĩnge, ndĩrĩaga ciĩngere. Wĩtĩkio wakwa ũkoragwo wĩ igũrũ biũ. Ndĩrĩaga iria ngere no niĩ ndikanyita kanua atĩ ngere nyeni. Ngĩregana na roho ũcio. Na ndaregana na roho ũcio-rĩ, Mwathani rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya. Nĩ tondũ ndaregana naguo-rĩ ndiekire ũguo. Nĩwona? Ndatuĩkire ũrĩa nderiragĩria. Na ũrĩa ndakonfessaga ngoiga nĩ ndĩrenda gũtuĩka mũini oro naniĩ. Nĩ tondũ nĩ ngereire moritũ, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ no ndungatĩire kĩ? Tondũ wona ndathaka ona nĩ ngũrũmĩrĩra ũ? Nĩ ngũrũmĩrĩra Ngai. Na no ndĩrakĩbatara mũtũrĩre mwega. Yeah. Na rĩu nĩ wakĩhonoka, nĩ wambia gũtungatĩra Ngai, and nĩ wambĩrĩria maũndũ marĩa metanĩtio na Ngai. Na still no ũraigua kwĩna rejection. Yeah. Tondũ andũ aya maragĩkũnyũrũria. No nginya ũngĩnyũrũrio, na no nginya ũngĩmenwo, no nginya ũngĩtuĩrwo mata. Tondũ ona thutha ũcio he rwĩmbo ndaugire atĩrĩ matu-inĩ ndĩ cũngũ, atĩ ona ndaga ũtonga wa thĩ, matu-inĩ niĩ ndĩ cũngũ, ona ndaga indo cia thĩ, matu-inĩ niĩ ndĩ na igai. Ũkĩona kaba kuga kwa baba nĩ kwĩna igai. Rĩu nĩho njũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo Mwathani ũyũ we wanjũĩ ndĩ nda ya maitũ-rĩ, angĩkorwo ngirabu ya maica makwa nĩ wamĩcorete ona iteyũĩ-rĩ, who am I? And nĩho wagĩtwĩra after that rĩu wahonoka, the relationship with your father. Yeah. Kũgũthiĩ atĩa? As in rĩu no ahonoka, nĩ watiga maũndũ marĩa, nĩ watiga kũnyua out of rejection, kũrĩa andũ marakuonaga, kũrĩa mamwanyu akwĩra wĩhithe baba wanyu, nĩ gũcoka ũcoke na mũciĩ. Yes. No nginya ingĩacokire na mũciĩ na njĩre baba rĩu ndĩ mwega, nĩ ndahonoka na ngĩmatungĩra rwĩmbo. Yeah. Rwa ciari. Rwa ciari, nĩ ndĩ rwĩmbo rwa ciari, rugaga atĩrĩrĩ, aciari, aciari akwa niĩ nĩ ndoka, niĩ nĩ ndoka na ndarehwo nĩ arata akwa mũndathime niĩ thereme. Yeah. Na rwĩmbo rũu na shooting twashutire na aciari. Yeah. He hangĩ ndameraga atĩ wakorwo niĩ ndanahĩtia ndekerai, wakorwo niĩ ndanahĩtia nĩ ndoka niĩ ndĩmuherere mũriganĩrwo nĩ matene twambĩrĩrie bairũ njerũ. Yeah. Nĩ ndaherire na ngĩmathaitha mũno na magĩtĩkĩra tũgĩshuti rwĩmbo rũu nao na nĩ ndarathimirwo gĩa serious. Yeah. Nĩ ndarathimirwo tondũ to ũguo bũrĩ mũciari turia maru ngũigĩrĩra moko na hoe njĩtie kĩrathimo na igũrũ. Hau nĩho rĩu relationship itũ na baba yekire atĩa yacokeire. Although nĩ akĩgeranĩtie na mũtũrĩre wakwa mũno ũrĩa ingĩcoka na mũciĩ. Yeah. Wow. Ũguo
harĩ aciari arĩa ndakwĩguaga my dad is gone. Wow, thank you. Na thengi mũno tondũ tũthiĩte na mbere wega kũnyitithania thĩinĩ wa tũmarĩ harĩ mwerũ. Ndĩna mũgeni mũndũ ũgwĩtwo Winnie wĩ mũmũĩ Baragu kũrĩa mwena wa Facebook, na nĩ akĩrĩ na rũgano rwega mũno na nĩ rũgano rũngĩteithia ngoro nyingĩ na nĩ rũgano rũngĩhonia andũ magereire maũndũ-inĩ maruo-inĩ maingĩ tondũ no igua akĩrĩ na karũgano. Mũndũ ũgwĩtwo Damshi mwarĩ wa Ndũngũ aroria atĩrĩ, yani ũrahika wĩ mũritũ we ndwarĩ itherũ, we warĩ mofaya. She said, well, thank you, mwana ndake na mami mũndũ gwĩtwo Edward Spukia, thank you mwana iga ũkwenda ũngiuma akibebe fombe mũndũ gwĩtwo ta Monica wagĩtegera kaiga kila mtu akona fombe. Rĩu ici fombe tũtigania na gwa fombe rĩu tũkire kwa mũirĩtu mwega. Njohi ndeithia, njohi ndehĩta nĩ yatigwo nĩ Baragu kabisa. Sasa Monica Ate no kire gĩa biũ nĩguo aroria. No kire gĩa gũtũthimanĩria. Aca nĩ ndacokire ngĩhoerwo na ngĩhonoka rĩu biũ. Ũndũ gwĩtwo Kembo wa thitima thengio mũno. Kembo gũkũ nĩ njũĩ ndũngiuma. Atĩ rĩu aroria kana ona rĩu nĩ wahonokire kana bado kana ũrĩ o ithako-inĩ. Aca rĩu nĩ ndahonokire biũ, nĩ ndacokire ngĩhoerwo. Ũthũ ngĩruta albamu ya mbere no igua ndahonokire kawa mũirũ. Okay, MC Diang'oi araiga Madam Winnie nĩ gũkũ kabisa. David nginya ya gũcogia mwana ndingĩmenyua. Mũndũ Benson Kibira araiga wacha tuingie, karibuni sana. Mũndũ gwĩtwo Mwathi Tata Monica agĩtengera atĩ amĩtigire metha-inĩ. David araiga haleluya. Na by the way maroria atĩ mabiũ ona ũngĩgũrwo thaa ici ndũngĩkunda. Ndingĩkunda. Niĩ ndingĩcoka ngombo-inĩ. Niĩ no ngũgũrĩre nyone kana ona ũngĩtinda ũngĩmĩigĩrĩra hau. Ona ũngĩmĩkĩra cukari nyone nĩ wakoroga ũguo. He tũmaĩ ta tũtũ njigue wega. Thank you muno. Na rũgano rwaku nĩ rũnene mũno na nĩ rũgano rũrikĩru mũno, and I know you have come a long way, you have come a long journey that Ngai nĩakũhotithĩtie wakorwo thutha rĩu wa maũndũ maya mothe maruo maya mothe mũbanyu nĩambia gũgũcokanĩrĩria nake nĩoka nĩakua, ningĩ nĩwageria karuo gaka ka mwana, rĩu nĩ wagũthwo nĩ depression ya creek. Mathĩna maku na maũndũ maku nĩwekĩingĩra nyũmba. Haha nĩho rĩu ndĩrenda tũcoke nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria mũndũ nĩgetha tũmuonie ũrĩa depression ĩhonagwo, ũrĩa mũndũ angĩheal after rĩu maruo maya wĩ thĩinĩ wa nyũmba. Weciragia ta kana waiguaga, what made you know or notice that now you are in depression? Yes. Okay, fine. Niĩ ndehingĩrĩte nyũmba kwa ihinda iraihu na mũtumia ũcio etagwo Warigani nĩwe wokaga na ageta mũtumia my brother etagwo Nyinani, ndĩmwendete mũno, na Nyinani nĩ mokaga makanjarĩria makanjĩraga mũtũrĩre waku no nginya wĩke atĩa ũthiĩ na mbere. Ndakinyĩte handũ ngaigua rĩu nginya no ndĩyũrage. After losing the son nĩ ndaiguĩte rĩu nginya ona ndigũcoka gũtungatĩra Ngai ũyũ rĩu. Niĩ ona ndikaina rĩngĩ, ona ndirĩ ũndũ ngenda. Harĩa ndehĩtĩire ngiuga mandikaina na ndikauga rĩngĩ ũhoro wa Mwathani. Enda kũnjũraga njũrage rĩu. Tondũ ndonaga tarĩ kũmena amenete. Nĩho o hĩndĩ ĩyo ndauga ũguo rĩ, ngĩthiĩ kũhũra nguo hau nja. Nĩho rwĩmbo ruokĩire. Rwĩmbo ruoka-rĩ na nĩruo rũtũmĩte ona inyuĩ mũmenye, nĩruo rũtũmĩte rĩu nginya haha nginyĩte. Wow. Koguo ũkinyĩte haha nĩ gũkorwo nĩ hotete gũkorwo ũkĩrũa na maũndũ maya mothe. Some of the people ta nyina wa Waririya nĩ magũteithirie mũno gũkorwo ũkĩ-overcome. No ngĩwĩtagwo wa Kĩongo walinisaidia sana. Juu nĩ mangũraga nyũmba ndĩhingĩrĩte kũu no kũrĩra ndĩrarĩra ngĩũragia nyitĩte mbica ya mwana waku ũguo ngũragia rĩu rĩ wathiĩ wandiga atĩa. The same way o ũguo noguo ndebihĩbaga thĩinĩ wa mocarĩ, ndamwĩtaga rĩtwa ngĩmũragia rĩu wathiĩ kũ, mbona unĩtiki. Na ti atĩ ndioĩ nĩ gũkuagwo, but iyo nayo ndiĩtĩkagia atĩ ndionaga ta kũrĩ ũndũ ta ũcio ũngĩkĩka gwakwa. Unaona? So I took time, nĩ ndaikarire nyũmba ihinda iraihu mũno makĩria ta atĩ
minaniri tano etandatu itari ndoima nja ati no nyume thiĩ kanitha thiathiaga kanitha niĩ ati no nyume njikare na andũ hau nja nĩo ndaigua mũrango ndona andũ ngacoka nyũmba tondũ wenda kinya niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrenda tondũ niĩ ndĩrona ũkĩnjarĩria ngona tarĩ we wanjũragĩire kĩ tondũ niĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩu gĩake ndiũĩ no nĩ njũĩ nĩndathikire mwana no ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga tondũ ndirĩ ũndũ njũĩ so what I did my brother nĩ erirwo nĩ mũtumia wake Njambi no nginya akorwo ena gathĩ ena gathĩna na nĩ tũmũrore mũno tondũ arakĩra akauga nĩ ekwĩyũra no rĩu ona eyũraga-rĩ what about the other girl ndĩna kana kangĩ kanini rĩu moka makanjĩra atĩrĩ tareke ituga tũgakũrege gathaka magakaigua ta nja ndiuga thake tareke tukauga kũngĩkuo gatige ũguo atiga gatirĩ mũrũ wa nyina gatirĩ na ithe we nĩwe ithe na nĩwe nyina kana gaka nĩ karakũbatara mũtũrĩre-inĩ waku so nĩ matekire time ya kũnjarĩria o akĩgĩa na mũhunjia wĩtagwo Pastor Abel wa Rehoboth onake nĩ anjaragĩria mũno mena pastor wa tene nĩ manjaragĩria mũno makĩria atĩ thutha ũcio-rĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga mũndũ na akarĩha mũndũ kĩndũ na kĩngĩ rĩu nake Abel agĩũka akĩndarĩra maũndũ make ngĩonanga makwa namo nĩ shadow wona ũguo nĩ ndacokire my brother akĩnjĩra we nĩ ngũgũtwara counseling ngĩmwĩra ĩyo nĩwe ũgũthiĩ niĩ ndirĩ mũrwaru handũ niĩ ndirĩ mũrwaru handũ no twatua kwaria ndaragia papa yani meaningless ũndũ ũngĩũria ndeto icio nginya waruta kũ ndũciũĩ wona ũguo niĩ counselors arĩa aingĩ mokire mwena-inĩ wakwa marĩ ahunjia acio nĩo manjokirie rĩu na mũciĩ so na my brother rĩu ndakorirwo kũndũ eciria atĩ arware ena mũbango ũcio ũrĩa atĩ mboco nĩ ahunjia kĩrwo ũtũtigire koguo ateithirio nĩ ahunjia acio nĩ mandeithirie na njĩra nene mũno nginya ngĩtĩkia kweri ũguo nĩguo kũrĩ and I have to move on na no nginya njĩke ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ kana gaka kangĩ no nĩ gakĩrorete ahunjia ona tondũ rĩmwe magĩkoragwo kĩrĩa nĩ andũ a bata mũno na Ngai amarathime o harĩa hothe marĩ ndungata ciothe cia Ngai tondũ wa wĩra mwega ikoretwo ikĩruta ũmũthĩ wĩ haha na he mũndũ ũragerera karugo because the main agenda here is you are healed na you are completely healed na onako kĩrĩ kaũndũ gatigarĩte nĩ kanini mũno na onako Ngai nĩ egũkahonia na wĩ haha ũmũthĩ na he mũndũ wĩ harĩa ũrakwĩrorera mũndũ ũcio ena depression mũndũ ũcio arĩgua rejected mũndũ ũcio arĩgua ndoĩ arore nakũ no nyende ũkorwo ũkĩarĩria mũndũ ũcio ũcio ũraigua na depressed thaa ici-rĩ nĩ harĩ ũndũ njĩkaga ingĩaiguire atĩ ndĩna kĩũndũ kĩrikĩru ndekagĩra rwĩmbo full blast ngekĩra rwĩmbo kũu ufa ngekĩra TV raina different ufa raina different ũguo rĩu mĩgambo ĩrĩa-rĩ ndũramenya nĩ kũ ũrathikĩrĩria ndũkũhũgũya ilinisaidia sana nĩ tondũ ndaigua rwĩmbo rũrĩa nĩ rwagĩa cama-rĩ nĩ ndainaga he rwĩmbo rwanjũkaga mũno rwa Kabura Joseph na njugaga no nyende gũcemania nake na nĩ ndĩmwetha he rwĩmbo rwokaga na nĩ rwa tene ndigacaka kũrĩra ma no nĩngakenaga mũno ndũrainaga thayũ ma kwĩ mwathi ũrĩa wanjĩtire rwĩmbo rũu-rĩ ndathiĩte Simba Center ngĩrwaga ngĩthiĩ nginya Mũthurwa na ngĩruona rwĩmbo rũu nĩ rũratũragia gwakwa na rũngĩ rwa Charles Kĩmori atĩ thayũ ihoya rĩakwa ndaya baba we thayũ nyamũ thayũ nĩ ũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩ ndĩerirĩirie gũtungatĩra rwĩmbo rũu nĩ ndendete rwĩmbo rũu mũno andi wa leo kana akanjĩraga mam ndio CD yako ona no ũgere nĩ nyinĩte but amĩtaga ndio huyu yule mtu wako Charles Kĩmori kafadhali ndio mwamuda rwĩmbo rũu atĩ rũngĩkĩire scratch by that time nĩ ndoimaga na ndiarĩria mũndũ ngathiĩ taũni ngarwethe na ngoka naruo rũtikakĩire scratch ira ũmũthĩ ndĩna rwerũ na nĩ ndaikara na nyĩmbo icio cierĩ nĩ ciandeithia mũno makĩria I salute the singers marotũra mendetwo nĩ Ngai mahetwo ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ tondũ nĩ maranjokirie secondly njoke nĩ thank FB
ni ungionire nda post kiundu urigwo kai mundu uyu ni no mona maybe mundu uyu ena gathina aragerera aingĩ nĩ mangũraga inbox ngamera it is just for fun no na nĩ rĩrĩa tũrachat na andũ ũguo rĩ ngoro yakwa ĩkarelax ũguo ũngĩona mũndũ FB mũno rĩ wagĩrĩirwo kũmũ-understand tondũ aingĩ nĩ mahiragĩra kuo tondũ ũgũcemania nawe tũgũcemania ũrĩa twacemanirie ndikũĩ na ndũnjũĩ na twacemania rĩ twambia gũchat rĩ tũgatheka nawe so ona FB nĩ yandeithirie mũno makĩria yeah wow koguo advice yako nĩ andũ magerie ku work na songs exactly on social media na wĩini mũno tondũ tondũ tugaga atĩrĩrĩ no ĩkĩra mũhunjia harĩa ũtige nake arĩa no kome no wĩimbo ndũngĩhota gũthiĩ gũkoma rũgĩkaga atĩ rũkĩinaga harĩa so nĩ mandeithirie mũno yeah. And I know you are a comedian. Yeah. Na nĩragĩthĩra mũndũ gwĩtwo Maũndũ wa Embakasi. Araige mĩtambo-inĩ mũno. You are a comedian. Yeah. Na comedian nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũmĩkaga fun, nĩ mũndũ ũngĩka anything, nĩ mũndũ ũngĩ-interact in any way. Na hĩndĩ ĩno ũrageria rũrũ ruothe ndũkũ-feel kana ũmiss comedy waku? No. Ona ndirĩ ũndũ ndendaga, ona ndirĩ ũndũ ndeciragia. Ndeciragia njũkĩre nduge ndĩe ngome. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Ndute tũwĩra twa nyũmba na gũtheria, ngahũra tũkuo, ngacoka nyũmba. Ndĩe ngome. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na ndakoma-rĩ, njoe thimũ yakwa nyingĩre online. Yeah. Ndiamisaga ona atĩa. Ona nyĩmbo ciakwa cio cika ndiendaga kũina. Nĩ tondũ ta rĩu CD ya mbere-rĩ, nĩndekĩrĩte mwana ũcio wakwa. Na ndiendaga kũmĩona tondũ ona ũmũthĩ ingĩmĩkĩra thaa ici kana gaka kanini nĩguo akanjĩra mam CD huyu Farangu wetu sikeria angĩkorwo ũkona mwana ũcio nake nĩanyitwo nĩ kĩũndũ so ũrĩa njĩkaga nyĩmbo icio nĩndĩcihithĩte mũno na nĩ CD ĩrĩkũ ĩyo ĩna nyĩmbo icio ĩtaga atĩa? Ĩtagwo Rũĩ Rũrũ yeah YouTube Asha, no, ndikĩrĩte, but ona angĩ nĩ mara-request, ona David nĩ ekũnegenetie rũcinĩ, but ndamwĩra gwĩkinya hwaĩ-inĩ nĩngũkorwo ndarũikia igũrũ nĩ ũndũ wake, atige gũcoka kũngora, kũnegenia, search mam, whatever, harĩ gwĩtagwo Gatimũnju, nĩ wĩna gũkũ mwena wa Mwea, nake nĩ akenagio nĩ ũini wakwa, na nĩ anjĩrire ndoka mĩtambo-inĩ rĩrĩ, rĩu ndaririkana. Okay. Wow, that's awesome. Na nĩnjũĩ wĩ mũhonu na maũndũ mothe nĩ mega. Ndĩrenda ũhe mũndũ ũranyua njohi mwĩhoko kana ũkorwo ũkĩarĩria mũndũ ũcio tondũ nĩkĩo ũkire. Ona ndũnoka nĩ ũndũ wa tũmenye rũgano rwaku mũno. Woka nĩ tondũ wa kwarĩria ũcio ũgereire karũgano ta kau nĩgetha ũmwarĩrie ũmuonie nĩ kũrĩ rũciũ toguo warĩirie. Na mũndũ nake wĩna depression nĩ wakĩmwĩra akorwo akĩhũra rwĩmbo na warĩria generally the society tondũ ona kũrĩ andũ gũkorwo wa post kĩndũ Facebook makakũblast tondũ matiũĩ what you are going through. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩria andũ acio nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kũinũkĩrĩria. Ta rĩu ona harĩ ũndũ ũrapostĩte ndĩramũkora inbox na ndĩramwendera tuonane nake mũno tondũ nake araugĩte nĩakinya mũico wa thĩ. Na no tũrathiĩ na mbere na kwaria nake nĩ njũĩ maũndũ make no mekwagĩra tondũ ti kawaida kuonaga mũndũ nĩaposti kĩũndũ o ũguo kugĩte. It's just normal. Wona ndaposti ũndũ rĩ ndũkambe kũnuma amba ũmenye thĩna wa mũndũ ũyũ wĩ ha. Wona haya aya nao manyua njohi rĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga mũndũ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkagĩra mũndũ maũndũ tondũ mũtũrĩre waku nĩ ũcenjagia na ũgatuĩka mũndũ wa kwendeka. Ũmũthĩ ũngĩrũgama Nyahururu stage wonaga ndarigicĩrio tarĩ kanjũra ũrahoya kura but ti niĩ mwega nĩ kĩrĩa monaga gĩ thĩinĩ wakwa na ũrĩa manjũĩ na rĩu ũmũthĩ ũrĩa manyonaga hana. Wona so ũcio ũranyua njohi rĩ niĩ ndingĩmwadvise athiĩ na mbere na njohi tondũ ti njega na no ũnyue njohi na wĩke kĩũndũ ũcoke kũrigagwo rũcinĩ nĩkĩ weka. Wona so no ndĩmere okay nĩ tugaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndingĩhota gũtiga njohi o rĩmwe. Niĩ ndatigire o rĩmwe ndamĩtigire metha igũrũ
na ngiuga ndikenda rĩngĩ na ndikenda. And that was my end. Bata itua rĩa mũndũ gũtiga njohi nĩ itua rĩaku we mwene. Ndũgete ni gũtuire itua rĩrĩa ũtuĩte ngoro-inĩ yaku rĩ, na ũrĩa ugĩte ngoro-inĩ yaku rĩ, ũguo nĩguo ũrũmagĩrĩra thamiri ciaku. Tondũ no uge ndikanyua tondũ nĩ kũrerwo ũguo ti gũtiga watiga. Kũrĩ andũ majanjagi mũndũ makaiga ũcio ona ndangĩtoria, ũcio ona ndangĩhota, ũcio ona ndarĩ ũndũ angĩthiĩ, gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ, nĩ mĩario na mĩgambo ĩrĩa yaragio nĩ andũ. Did you came to a such point rĩrĩa warĩkirie rĩu maũndũ maya mothe na watua rĩu nĩ niĩ? Gũthire toko tondũ of course in the society na maruo maya ũragira society-inĩ nĩ kwarĩ na mĩgambo ta ĩno? Nĩ kwarĩ atĩ ndingĩtuĩka mũndũ rĩngĩ. Na tareke ndĩmwĩre njohi ya mũtumia nĩ kĩndũ kĩũru mũno, kĩndũ kĩa ibu. Wona ũkinyĩte atĩ nĩ ũranyua njohi ũgakomaga thĩ rĩ, ai mũtũrĩre ũcio niĩ thaa ici ũguo nĩngĩona mũtumia ũnyuĩte ndimũtuagĩra, no nĩ njĩraga Ngai ririkana mũtũrĩre wa ndungata ĩno yaku tondũ amũmbire anyuage agakoma atĩa. Afadhali ona ũkĩona mũndũrũme anyuĩte no ti mũtumia. Tondũ atumia rĩu thaa ici tũkoragwo tũgĩciria ũhoro wa ũrĩa ciana ciakwa ikũrĩa, ũrĩa maũndũ makwa mekũrũgama, ndirĩ na thaa cia njohi, ona ndirĩ na thaa cia ũrebi. No nĩ ona harĩa njikaraga rĩ, I know the witness niĩ ũngũraga gatagatĩ-inĩ ka rebi. Tiga njikaraga ũguo. Nĩ kũrĩ rebi aingĩ mũno atumia ona athuri. No niĩ ũngũraga gatagatĩ-inĩ kao tũgĩcĩa ciugo. Mũtũrĩre ũmwe naguo nĩguo ndatũire. No mũthĩ ũyũ nĩ niĩ ũyũ. Ũkona angĩ maranjĩra kũu thoma kanitha rĩ ũkangĩra Sunday. Tũthiĩ na tũgathiĩ. Nona na twathi kanitha ningauga atĩrĩrĩ njohi ndangĩhota gũtiga o rĩmwe ũguo tondũ mamenyeria ici citagwo canga ithuĩ tũtianyuaga icio. Aca tũtue mũtu tũcitanga tũu manyuaga nĩ tũrĩ thĩna nĩ tondũ wĩna ikũmi wĩna gaku. Nona wĩna gakũmi nĩ maugaga keho. So wĩna kĩbaũ wĩ mũrĩe utangĩmenya nĩ ndũ ciĩkagĩrwo. So nĩ time yakwa mũno tarĩu ona hĩndĩ ĩyo ndarucĩte mwana rĩ, arĩa mokaga rũcinĩ tene gũtheria gwakwa nĩgetha ageni manuka makore gwĩ kwega ĩrĩa mũrebi nĩ arebi. He mũrebi wĩtagwo Kabũbũ na harĩ ũngĩ wĩtagwo Cicilia. Cicilia abutirwo nginya kĩrabu kĩrĩa endagia njohi. No niĩ nĩ ngoragwo ndĩiguithanĩtie nao mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga mũndũ, na o ũguo tũraria nao rĩ niĩ nĩ njũĩ no magarũrũke. Koguo no kũgĩe na change kũhĩtũkĩra kwenda mũndũ ũcio. Na wambie kwenda kwamba kũmenya kĩrĩa kĩratũma mũndũ eke tũmaũndũ, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ anyue, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akorwo ena maruo ta maya nĩkĩ. Don't be quick to judge. We horagĩra ũkamba kũmenya ũhoro. Na tondũ ndĩrona mathaa maitũ namo magĩtũtengeretie mũno, ndĩrenda ngorwo ngĩkũhe mathaa ma kũgeithia macambĩki. Reke nyambe ngorwo ngĩtambũra ndũmĩrĩri cigana ũna, na ndarĩkia gũtambũra ndũmĩrĩri ici nĩgetha tũcokererie nĩgetha ũke ngũhe kanya ga kũgeithia andũ arĩa gwĩtwo Akembo. No Akembo ndabatiĩ kũgeithio gũkũ nĩ mũgeithie mũno. Haya, mũndũ gwĩtwo MC Ndiang'ũi aroria atĩrĩrĩ, andũ aya ndĩrakwĩra ma nĩmacokagia andũ na thĩ. MC Ndiang'ũi na mabiũ biũ atĩ kana hihi atigire ya kwĩgũrĩra. Ona nĩ kwendĩ mwĩrĩte ndĩmũgũrĩre tuone kana nĩ ekũnyua. Ndiang'ũi no ario ngũrĩ tondũ nĩ comedian ta niĩ, na harĩa handũ tugaga ũguo nĩoĩ. Ndiatigire ya kwĩgũrĩra, ndatigire nginya ya kũheo. Koguo ndũkwenda? Ndikwenda na ndingĩenda gũcokwo kombo-inĩ. Nĩ harĩa arugaga mũndũ wĩna ũrogi wake agaikie rũĩ. Mũndũ gwĩtwo Maũrũ wa Embakasi twĩ hamwe sana, tengio mũno. Mũndũ gwĩtwo Edi wa Subukia uko sure Faragu uliacha pombe? Niliacha mama tiretĩkia. Niliacha kabisa. Na nawe ndagũkorwo kĩnyua ndingĩgũtuĩra nĩ tondũ ndũnyuaga. Edi nĩagĩa na nga. Mũndũ gwĩtwo Tamoni kwa gĩtengera aiga atĩrĩrĩ, ndeti ndagangĩra andũ arĩa manyuaga matige njohi na matiguaga. Atati ndagĩkania andũ na matiguaga. O rĩu thaa ici anjĩra atĩ auma nayo. Nĩguo ndarigwo oraria atĩa Monica wa gĩtengera. Edi wa Subukia Faragu kanini ti koru. Atĩrĩrĩ Edi kawe mũtũme ũthũkie kĩgongona we.
Tata Monica wa Gĩtengera ndũngĩnyua ingĩkũgũrĩra tata kwanja kengire mundu gwetwo Aizongesh thank you muno mundu ogwetwo AKM Supeng asante sana nimekuona mama wake akiuga we present woka na fujo yothe mundu gwetwo Honorable Eric Maina thank you muno arakiuga Tata Monica wa Gĩtengera pamoja kebo wa thitima Winfred Faragu mere matige biũ ni matige kebo tunyuaga thubu kuria tunyuaga mundu gwetwo Ediarori atere moiga tutigane nayo biũ na kanini matiga Edi mwana witũ Edi no igwane ikirie ngonyo irima ni amuthikire tondu anyua ndamenyire who is who niguo ekorire kuo haya by the way mari maundu mama mara wagituma mbiotige tucoi njohi icio cia wana tondu taru ona Faragu anyuaga ni enda stage oneke ni anyuire thate agutinda kuu akirumana leo mundu gutwo Phyllis Gacharu show iko sawa thank you sana mundu Tata Monica ungenyua wega gukoma hatire thina Tata Monica wa Gĩtengera we Mũmbi wa Imara hero shiko niĩ ndakinya say hi to our guest nĩ Mũmbi wa Imara akinya nĩ mwendia wa mĩgũnda kũrĩa Imara thank you muno njohia 10 ndaigua nĩ gũkoragwo Edi wa Subukia no na mũthie subscribe YouTube channel yakwa Edi wa Subukia nĩ mũini nĩ mũini wa mũgithi no akũrĩa Thubukia nĩ mũrata wakwa nĩ shabiki yakwa na nĩ shabiki yake na nĩ monanĩte na wa Gĩtengera Edi Tata Monica wa Gĩtengera teka iwega itaranĩrie na hau na Edi tondũ kanitha ũyũ nĩ woneka tarĩ waku nĩ ũhoro wa ma ũyũ wakwa nyendaga kwaria na andũ ta Faragu haya ũrangie Tata Monica nĩ gũthiĩ tũrathiĩ aragia na kiuriso wakaigua heanĩte kanya ga kũgeithania mũndũ gwĩtwo Faragu ndĩrenda ũkorwo ũkĩgeithia andũ na andũ erĩ atatũ arĩa ũkũiguaga atĩ andũ ũcio itangĩmageithia ingĩigua nĩ Nyuma Sky Kibo TV Kenya ona ti atatũ nĩ aingĩ rĩu ngwambia kũ Thomas Ritu Gatimoju nĩ ndacokera Kevo wa thitima ha hena Kĩnũthia wa Ruse Transfer Njũgũna Kĩama Ndego wa Joseph hari ũngĩreta wa Thiomo we mwega ndikũrĩkia rĩaku hena David Karo Wani tondũ nĩ Karo ka Wambui nĩ aingĩ mũno na makĩria matingĩthira na tondũ tũtingĩhota kũmarĩkia othe ndũkĩmageithie othe mitambo-inĩ umere othe arĩa nginya arĩa marĩũka thutha-inĩ ndimwendete mũno na ngoreno yakwa yothe ona Ngai nĩoĩ I love you I salute you mwendwo nĩ Ngai ona andũ nĩgetha tũkorwo tũkĩina karwĩmbo karĩa kandahunyũkĩte ngiuma kwa Inga nĩgetha andũ aya marakwandĩkĩra yothe rĩ mamenye atĩ ndũgacoka tondũ ndona haha ena andũ matarĩ na roho mwega matikanjokie kwa Waina na mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Macharia iganĩko na kiurizo uliza ndĩroria atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ rĩ ũmũthĩ nĩ mandĩmĩrĩ akeithiria ndungata ĩyo Tata Monica wa Gĩtengera tweteire kiurizo yako na kiurizo yako hapa na kuja tareke tunyue thubu Faragu nĩguo mũndũ gwĩtwo ndamũciara iga mũndũ wakwa na karia itingĩkũrehera thĩna icio ciĩ sawa ndahunyũkĩte ngiuma kwa Wainga ndahunyũkĩte ngiuma kwa Wainga Jesu akĩnjoya gĩthambia wega kĩhumba nguo yono kĩo kwa Wainga ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka kwa Wainga ndigacoka gwake rĩngĩ ndũmere nĩ waramera niĩ ndigacoka kwa Wainga kwa Wainga ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka nĩngenete nĩ kuonoka nĩngenete nĩ kuonoka ngathambio wega ngahumbwo nguo honokio kwa Wainga ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka mwanake watũra kwa Wainga mũirĩtu watũra kwa Wainga ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni
Jesu aragweta kuono kia kwa waina digashoka wakerege digashoka. That is a full testimony and a confession. You batara ira mathiga mukiri kana ndakanywa kanini ndakanywa ringi thini wa ritwa ria Jesu. Ira nira nyimbo ciaku kuria tungiciona na nigetha andu makorwo makimenya ati wahonokire biu na riu winaga Jesu ucoke uge kwa hithi tukuingate guku mwathani tondu ni gukuri kuma hwaini ni ngukorwo hikurita YouTube channel na ngumita MC wa Ndurutu MC wa Ndurutu tondu the other way the comedian na riu ndĩrenda ndĩmĩhingũre ona FB nĩ ngũcenjia rĩtwa ndĩrenda ndĩte MC wa Ndurutu Wandoloto na nini ndio ngoretwo ngĩwetha gweta rũcinĩ nĩguo ngũgwĩtĩte so na wona ngĩandĩka ngĩpost comment ndũkanduĩre na marakara nĩ ũmenye ndĩwe ndĩwĩra na ndigwĩte ati koguo mũndũ ũranyua kanini na gatare ga 10 ti koru Jesu 10 rĩu rĩna cumbĩ baba ati yani mũngĩũka hau nao mũtingĩenda mko smart thank you mũno nĩ kũgwetha etha tata Monica wa Gĩtengera Eddie nigetha ũkorwo ũgĩũka gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩ ĩrehwo haha Ngai mwathani tamaka nĩ ngũmũhoera ngĩrĩkia cũĩro na kwa mathaa nĩ mathira mwathani andũ othe marahũkĩrwo nĩ roho wa njohi baba tondũ tabarĩra ĩno yuma ya kũhonia andũ a matikananyue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu roho cio rotoma mĩtũrĩre-inĩ yao in Jesus name maranyuaga gatubia gwaku Ngai magakena matũre makũgoca